Gikundi kimwe kiria githugunditwo ni muingi wa matura ma Rwaka, Ndenderu na Karura nio mahotete kunyitanira na kanitha wa ACK na thibitari wa Equity Afya Rwaka niguo kwanjia thabari ya guteithia ariu aria metikianitie mutondo-ini wa njohi na dawa cia kurebia gicigo-ini giki. Mashinani na kwaria na andu ni guteithia andu aria already affected, tukamateithia na aria mataingirite tukageria ku prevent. Na riu ningi ni kuri na uhoro wa kwaraniria na andu aitu na kumatuma matauke na mamenye uhoro wa dawa na uhoro wa urevi na mogwati maria mokanaga na urevi. Thibitari wa Equity Afya Rwaka urutite arigitani na ataramu angi aria maratungatira aria merutire gucenjia na kuheo urigiti utari marihi. Koretwo tukirutithania wira na andu a micii kanitha-ini na micii-ini gucenjia andu aitu, nitumaheaga dawa aria twakora mena thina, nitumaheaga counseling, nitucoka tukarumanira na murwaru ucio nginya agatuika mundu acenjia muturire-ini wake na agacokera muturire uria wagiriire. Kanitha uyu wa Anglican Karura naguo ukiheana wigitio kuri aingi aria kugerera kuri mubango uria mareta kanisa madukani makoretwo makirutira kwiyumiria kuheo motungata maria maramatwarithia thabari ya gucenjia. Turi na rehab ya mbiriirio ni uria wari murugamiriri wa atumia muheshimiwa Muthoni wa Gacomba wa Mucomba na ndirakihuthika. Turoria ona korwo thirikari ya itura, thirikari ya Kimani wa Matangi gavana witu yetikira nyamu ecokio muoyo nigethe teithia andu to twina andu aingi muno tariu gikundi-ini kiu giakwa ndiagite andu 20 maenda guthie rehabs na gutire tondu aria maratwarirwo ni iraiyurire na tutire na handu hangi. Koguo ni turenda partners aguka mateithanie na ithuĩ nigetha tuhote kunina thina uyu. Kugerera kuri gikundi kia Golden Heart matura-ini ma Karura na Ndenderu makihota kumacokaniriria na kumariria guku magikinyukithio makinya ma thabari ya gucenjia niguo mateithike. Undu ndona ugiko ni kanitha wa ACK wa guku Karura ni giko kia bata muno. Kanitha iria ingi na thibitari iria ingi ni magire gunyitanira na muingi tondu nigetha tucenjie andu aitu, tondu andu aya nio andu aria twinao na tutiri angi twetereire tukaruta bururi ungi moke makurie bururi uyu witu. Kanitha hamwe na ikundi itari cia thirikari othe marahukite guthaitira aria marikite mutondo-ini wa njohi mari na muoroto wa kugarura matura na kunyihia gikiro kia uria njohi cia ndugugio na dawa cia kurebia ikoretwo ikihuthirwo matura-ini. Ndumu andu acio ni turamatwara rehabilitations iria ciekuo na ona Ngai atuteithie ona ithuĩ iretere kunene tutongoretwo ni mubishopu witu no turigia na itu kuria turitwaraga andu aitu. Kanitha ni renda andu acio matuike absorbed wega thiini wa community macoke kwendeka tondu trust ni yathirire. Aria mangihota guthoma mathome, ciana icoke macukuru, aria mangiheo skills maheo, aria mangihota guteithio ni kanitha na njira imwe kana iria ingi tunyithanire na thirikari na atongoria aria twinao mone mawira. Kanitha ina mubango muthaka muno na andu acio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karura Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.